Thukuru wa airĩtu wa Magumu na mwana wa Butere kaunti-inĩ ya Kakamega ikoretwo ikiarĩrĩrio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na nyũmba-inĩ cia mohoro kũrũmĩrĩra gũtuthũka kwa mũrimũ ũrĩa kũringana na ũthuthuria wa ataaramu ngũrani rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ Patrick Amo maugĩte gĩtũmi kĩa mũrimũ ũyũ nĩ kũhũthĩra irio na maĩ mena thumu. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yandĩkithĩtie arutwo 627 nĩo marĩkĩtie kũrigitwo na angĩ 19 marathiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani. Patrick Amoth nĩorĩtie arĩa maikaraga hakuhĩ na mathukuru maya matigĩrĩre nĩ maikara handũ hatheru na kũmenyerera marĩa maturigicĩirie. Gavana wa Kakamega Fernandes Barasa nĩacereire arutwo arĩa mararigitwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kakamega gũkũ akiuga arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia na gũtebeba na gũtũma kũgĩe na mũrimũ ũyũ nĩ mekwoerwo makinya ma kĩwatho. They'll follow through to ensure that the supply of food is actually from our suppliers who are credible, and more importantly, we'll even go a step further just to ensure that the food that is now being procured must be tested first and certified to be safe for consumption. Ũthuthuria makĩria no ũrathiĩ na mbere gũtigĩrĩra gĩtũmi kĩiganu kĩa gũcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ nĩ kĩamenyeka. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.